Mathiko maya mari megutabanagĩrio gĩcigo-inĩ kĩa Mwembe tayari thĩinĩ wa kaunti ya Kitui manjirie wega o ũrĩa marabangĩtwo. Kumana ihoru kumana na gĩkuũ kĩa hinahi kĩa mũtigairĩ Martha Mwangangi acemanirie na gĩkuũ gĩake akĩgeria kũregana na ũmomori wa ibanda iria kwerĩkanaga ciakĩtwo harĩa barabara yagĩrĩire kũhĩtũkĩra. Ihoru rigarũrũkire na rĩatuĩka ngũĩ rĩrĩa gavana wa kaunti ya Kitui Dr. Julius Malombe ekinyirie hamwe na mũtumia wake mathiko-inĩ maya. Andũ nĩ maregire kaimana gũkorwo gwake mathiko-inĩ macio makiuga nĩwe watũmire gĩkuũ gĩkĩ kĩhanĩke. Gavana ndauma na wa gwĩka tiga kumagara arĩ hamwe na arũmĩrĩri yake. Marĩ na marakara maingĩ, andũ a mũciĩ a mũtigairĩ maugĩte nĩ mekũmuoera ikinya rĩa kĩwatho. Malombe anataka leo ashikwe. Tuniandikie barua tukasema asikuje hapa, hatuelewi alikuja kufanya nini. Kwa hivyo tunauliza serikali ya Kitui ikiongozwa na Bwana OSPD, Malombe ashikwe, alikuja kuharibu mazishi ya baba yetu. Umwe wa ateti arĩa megwĩkinyetie nĩ ũrĩa warĩ minista wa mĩgũnda Charity Ngilu ũrĩa marĩ hamwe makĩregana na kũmomorwo kwa ibanda cia onjoria nĩ thirikari ya kaunti ya Kitui iria ciakĩtwo thoko-inĩ ya Kalundu. Ateti matiganĩte nĩ makomithĩtie njĩra ĩrĩa Mwangangi acemanirie na gĩkuũ gĩake. Umwe wao arĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka.